urugamiriri wa basari thiini wa committee ni uronekaga riu riria twathura andu o eritu uhoro wa kuiganania o kundu tondu witu ni nene ni turagaga arugamiriri a miene imwe. Koguo riu kuma ndagika ino ni tukorwo tukwambiria kugia na bondi njeru uria riu tukwambiria kuoya andu atanda acio mugwanja nigetha andu aitu othe magaturehagira makira mabataro ma andu a wondi ta ya Mutithi moimite kundu na kundu. Na no twabitukia nginya kigina kiria tubeanaga kia basari executive yago percentage ya kiria twero ni chairman aba ni 7.5%, na cio cingi cionde cigoka makamiti ma wondi tondu turagianaga bau kabere tukithura kamiti ya wondi tuking'ang'ana no gutuika chairman wa kamiti yo no rumaga ukanetie kwina kamiti igiri ya wondi MCA na tongoria ma wondi yake makaruta tongoria na makathura makathondeka kamiti yo ni plus na ni tukwa tukitethia Wanjiku tondu no be mbesare cia MCA na no ribego ingi cia governor ya riu mbesire cirekirawo budget-ini tondu MCA niwe wa mbere gukorwo akiretero mathina ta macio ma basari, niwe wa mbere guka kuretero mateta ma mwana ingato cukuru. Koguo ni wega watho ucio ni ugututeithiriria ta MCAs nigetha tugie mibango miega thiini wa ugai wa basari. Thiini wa mendekithia maya no twarutwo boro wa gwitia ciana report forms iria maretagua mbere thiini wa ubeani wa basari ni undu thaici mfumo mweru wa githomo ni ukite wa CBC uria utarari kwa maundu ma report form.